manyiteto ni migwate ariama manyitete mameraga tuinere nyeboya moinagera gaiwanyu inderia mwalihole motokenye kai motowe kai wito motimo kai motowe orientalie nei bomma nei boshia kai wito ende gokona lemboyo tua hota ta como endera tuikopo kwenda kumunyita ogeni thini wa githomo giki gia Gikuyu na nigetha tugathe Ngai twi hamwe thini wa mabuku maitu ma mahoya karatathi namba imwe hindi iria mundu mwaganu atiga waganu wake uria ekite agacoka ageka maundu maria magiriire na ma uthingu ni akahonokia muoyo wake atume uture tha na gukirira ciumaga kwi Mwathani Ngai witu ni undu ithuĩ ni tumuremete na ni turegete kuigua mugambo wa Jehova Ngai witu tugere njira cia watho wake uria atwathite naguo. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thini wa ibuku ria Ngai ni tukwirwo handu haingi twimenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimburage na ati tutikamaguikire kana tumahithe Ngai ithe mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoimburage na ngoro horeri cienyihitie na ningi na ngoro iri heraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka na gungituika ati ni kwagiriire tumburire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiria ni twagiriire twikage o hindi iria tunganite kugomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make kumugoca muno tore twagiriire gwika guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tufatairio nimo ni undu wa miri itu
ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno ithuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene o igũrũ. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩtha mũno nĩkũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, tũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Tũhĩtie maathani maku matheru, twĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩtwĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, gaikirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria ndatige waganu wake atũũre muoyo. Na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio, nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na ma. Na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe atũme tũhere na ma na atũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie. Na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, na tũnua twitũ tuonanie kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia. Mwathani hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ wĩiguaga mũndũ itũgũtũragia Ngai na Ngai, itũgũtũragia Ngai na Ngai. Tuikare thĩ tũthikĩrĩrie tũgĩthomerwo ithomo. Mwathani agũcwo kanitha. Tũgũthoma ithomo ritũ kuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 50 kuma mũhari wa 15. Kĩambĩrĩria 50 kuma mũhari wa 15. Nao ariũ a ithe na Jusufu mona atĩ ithe wao egũkua, makĩĩrana atĩrĩ, hihi rĩu Jusufu nĩegũitĩka gũtũthũra erĩhĩrie ũru wothe ũrĩa twamwĩkire. Magĩkĩrekeria Jusufu mũndũ akamũhe ũhoro, makĩmwĩra ũũ, thoguo atanakua nĩathanire akiuga atĩrĩ, ĩrai Jusufu ũũ, ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao ona rĩhia rĩao, nĩ ũndũ ti itherũ nĩmagwĩkire ũru. Tondũ ũcio rĩu twagũthaitha ũtũkirĩre ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo ihĩtia rĩu ritũ. Nake Jusufu agĩitĩka kũrĩra marĩa na ariũ a ithe magĩgĩcoka magĩthiĩ makĩgũithia thĩ mbere yake makiuga ũũ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku. Nake Jusufu akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra nĩ ũndũ rĩ,
kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai. Inyuĩ-rĩ, mwacirire kũnjĩka ũũru, no rĩrĩ Ngai acirĩire ũndũ mwega woneke, nĩgetha gũtuĩke o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũũre muoyo. Tondũ ũcio menyai mwĩtigĩre, nĩ niĩ ndĩmũheaga irio cia kũrĩa inyuĩ ene ona ciana cianyu. Agĩkĩmahoreria, akĩmarĩria ndeto njega. Jusufu agĩgĩtũũra Misiri we mwene ona andũ a nyũmba ya ithe, nayo mĩaka ĩrĩa Jusufu atũũrire muoyo yarĩ 110. Nake Jusufu nĩonire ciana cia Efraimu cia rũciaro rwa gatatũ, onacio ciana cia Makiru mũrũ wa Manase, cierereirwo ndu-inĩ ciake. Ningĩ Jusufu agĩkĩra ariũ a ithe atĩrĩ, ngiriĩ gũkua, no rĩrĩ ti-itherũ Ngai nĩagoka kũmũrora, na nĩakamũruta bũrũri ũyũ amũheire bũrũri ũrĩa erire Ibrahimu na Isaka na Jakubu na mwĩhĩtwa. Jusufu agĩgĩtũma ciana cia Isiraeli ciĩhĩte agĩciĩra ũũ atĩrĩrĩ, ti-itherũ Ngai nĩagoka kũmũrora, na inyuĩ hĩndĩ ĩyo nĩmũgakua mahĩndĩ makwa mũmarute gũkũ. Jusufu agĩgĩkua aninĩte mĩaka 110, nao magĩthondeka mwĩrĩ wake na mũthaiga wa kũgirio buthe, agĩgĩkĩrwo ithandũkũ rĩa gũthikwo narĩo o kũu Misiri. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Reke akristiano tũrũgame na igũrũ, tũcũthĩrĩirie mũtharaba, twĩkĩre wĩtĩkio witũ na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, njĩtĩkie Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, wacirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyaririo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kũrĩ akoima kũu. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aroikara na ngoro yaku. Kristo tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Tũthikagĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenia andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Thara ya mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere thutha wa ũtatũ. Rekei tũhoe. Ngai we wĩ hinya na wa andũ arĩa othe makwĩhokete, ĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku mahoya maitũ, na tondũ wa ũrĩa ithuĩ ciana cia Adamu twagĩte hinya, tũtingĩhota gwĩka ũndũ mwega ona ũrĩkũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe ũteithio wa wega waku, nĩgetha tũkĩrũmĩrĩra maathani maku tũgũkenagie na maũndũ marĩa tũrĩciragia na marĩa tũgwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Praise and worship, mũtũhe rwĩmbo tũikarĩte thĩ ũguo rwa mahoya, nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya. Gajera, gate
Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, na we tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkehoka kũgitĩrwo nĩwe. Tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amukũ aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũnyitanĩre ithuothe na nĩgetha tũhoe Ngai na nĩgetha tũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinyie ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. tũhoe nĩ ũndũ wa thirikari, president na minister ake. Ngai we mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Tũgũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na ministers ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ. Na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kahinda gaka nĩ tũkwenda kũhe andũ a kwaya nĩgetha magathe Ngai na rwĩmbo.
no uguo tu o uguo tu mutimahurire wega ndimutiakeigua uria maina wega na tukiri o hau tugithie na mbere na guthathaia Ngai ni tukwenda tuheo rwimbo nigetha tugathe Ngai na indo iria turathimite nacio thiini wa gicunji gia 10 ngatho pillars na Ngai tondu ni akurathimite ugetikira kumucokeria ngatho. Praise and worship. Tuhe rwimbo. Nigukagia mbugererio nange mitare ono hekuma yo bigo ya tabura ekenoto ya mechode nigukagia mbugererio tare ono gikeno gitare kiono kumarera yo bigo nigo keira tabura ikeno nene meshore Jesu akeira kanida muthenya ucio wake ama ikemone yoria watumbire iethenekagethĩ kemone yoria watumbire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuono na gũtikono ũthaka ũhana ta ũyũ Jesu akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩrohĩire malaika makahuha coro makĩmũtũnga mũhiki barabara cia thahabu cikaihũra kĩndũ theru kĩgoco gĩkaira tambura gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki ĩkĩmwone ũrĩa watũmire niethĩnĩkage thĩ ĩkĩmwone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuono na gũtikono ũthaka ũhana ta ũyũ Jesu akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire Etithero mwathani ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ hinya Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu na wĩ mwene tha we ũtũũraga Ngai ithe witũ ũrĩithĩtie andũ aku ithe witũ twakwambararia na twagũtĩĩa mahinda ma rũciinĩ rwa ũmũthĩ twĩkũnengera ndungata ciaku amokĩte nĩ ũndũ wa gũgũcokeria ngatho tĩkĩra igongona rĩrĩ rĩao rĩa ngatho mũthamaki wa muoyo korwo nĩ igongona rĩritũ no rĩtĩkĩre mwathani nĩgetha ũcoke kũmarathima na kũmagitagĩra kũmarĩithagia na kũmaheaga wega waku wa igũrũ kũmaiyũragĩrĩria na indo iria mabatie mwathani ona kũmaheaga ũgima mwega wa mĩĩrĩ ũkamehereria hiũ cia mbara Ngai oigire gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũkagĩrĩra baba ũgĩũkĩrĩra andũ aku ithe witũ wa igũrũ aya makũrongoragia na magakwambararia Jehova twarathima wĩra wa moko mao mwathani twarathima Ngai ithe witũ ũriumagarĩra gwata ihũndũkĩro rĩao twagũthaitha ũrathime andũ ao kũrĩa guothe marĩ Jesu mwega bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri mũthamaki wĩ riri rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio kĩrĩa mabataire twakũhoya ũmahe mwathani ũka Ngai ithe witũ kũrĩa hitho-inĩ ciao ururie guothe nĩgetha ũmahingĩrie na makĩria mwathani ũtũũre ũgocagwo na ũkumagio na wamũrĩte indo ici iria marutĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru andũ arĩa mena andũ a grade 6 na grade 9 na university rũgamai na igũrũ turiai ndua hau tũthiĩ na mbere na kũhoya ona angĩkorwo wĩ haha na wĩna ciana ta icio ũrũgame tũmahoere kĩrathimo
arĩa mena ciana ireka igerio na ingĩ irabatara mbeca irabatara maũndũ ingĩ nĩ irĩkĩtie thukuru itirĩ mawĩra rũgama na igũrũ. Grade 6 grade 9 arĩa mũndũ wothe wĩna mwana tũgerekei tũhoe. Jehova Ngai ithe witũ ũiyũrĩtwo nĩ tha nĩ twagũcokeria ngatho twakwambararia Ngai nĩ ũndũ wa iheo cia ciana iria ũtũhete Mwathani. Na rĩu Mwathani mareka igerio cia mid-term Baba. Ona ningĩ Mwathani no tũreharĩria nĩ gũcagũra macukuru Mwathani mathukuru-inĩ maitũ mothe. Ngai mwega nĩ tũragũthaitha ithe witũ ũtũgitĩre. Wa ciana ici macukuru marĩa Ngai ithe witũ magĩrĩire. Arĩa me university ũmahe wega waku ũmagitĩre Jehova. Ũgitĩre Mwathani ciana na njĩra ya mwanya ithe witũ wa muoyo. Ũmahe favor ya gĩthomo ithe witũ. Ona ũkamahe favor ya mawĩra Jehova. Ũmaheage ũgitĩri ũraumanaga na kũrĩ we. Ona rĩu kũratangathwo kwĩna mĩrũngano nĩ twagũthaitha. Ũmagitĩre othe Jehova Ngai matikagĩe wendo wa gũthiĩ kũu Mwathani. Na nĩgetha Ngai ithe witũ gũtikanagĩe ona ũmwe ũngĩhitha acoke kumagara Ngai ithe witũ atoĩ o kũrĩa arĩ. Ona arĩa Mwathani makaima kũndũ na kũndũ angĩ mathiĩ ũkamagitĩra. Twakũhoya Ngai mwega ũkatũiyũrĩrie na wega waku. Ona arĩa marĩkĩtie thukuru Mwathani na matirĩ marona mawĩra twametĩria mawĩra kuma na kũrĩ we nĩ ũndũ wĩnamo Mwathani. Ona arĩa Ngai mabataire nĩ mĩciĩ na nĩ agima Baba ona twametĩria mĩciĩ Mwathani. Na arĩa maingĩrĩte Ngai maũndũ-inĩ ma ndawa na morevi ona nĩ twamagĩra kũu nĩ ũndũ nĩ watwĩrĩte Baba atĩ nĩ ũkagĩra andũ aitũ airĩtu ona anake ũmarehe ũmakuĩte na ciande ciaku Mũthamaki mwega. Twakũhoya thayũ ithe witũ. Twakũhoya ũgitĩri Mwathani. Twakũhoya ũtugi waku kũrĩ ciana citũ. Ona twakũhoya kũrĩ arĩa othe arwaru nao mahingĩrie ũhoro wa kuona marĩ anini kana marĩ akũrũ. Twakũhoya nĩ andũ aitũ arĩa akũrũ me mĩciĩ Mwathani ona makinyĩrie wega waku Jehova Ngai. Marĩa mangĩ me ngoro-inĩ cia andũ aya aku Mwathani twakũhoya ũmahingĩrie ha kĩgongona-inĩ gĩaku Baba nĩ ũndũ hinya na ũhoti ciothe ciumanaga na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani Jesu arogocwo. Ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Bwana asifiwe. Ngagoca Mwathani rũcinĩ rwa mũthĩ. Ndĩracaragia ngeũria ĩng'ania keha ĩkang'ania ndĩracoka kũririkana nĩ itathomire gũkũ kiumia. Rĩu ndĩrona andũ tarĩ kũranwo matokire kanitha. Ngai amũrathime. Nĩ twathire kũrĩa Kiambu na Mwathani nĩ mwĩhokeku nĩ aheanire mbeca ciothe cia cathedral na Ngai witũ arogocwo nĩ ũndũ ithuĩ na ithuĩ twarĩ amwe a kũruta na no tuge kĩrathimo kĩu kĩaheanirwo nĩ twanyitire na tũkĩmũnyitĩra nĩ ũndũ ithuothe nĩ twaheanire na tũkĩongerera tũgĩtwara gĩcunjĩ kĩrĩa twetĩtio tũtiatigirwo twĩna thirĩ wa cathedral. Mwĩhũrĩrei rũĩ. Mwathani arogocwo nginya hau tũkinyĩte. Nĩ tũthiĩte tũrĩhĩte kuota citũ ciothe wega. Tũrĩhĩte 1,500,000 tũgatigia 720,000. Mwĩhũrĩrei rũĩ. Dinarĩ tũkarĩha 230,000 tũgatigia 90,000. Mwĩhũrĩrei rũĩ. Atidikonarĩ tũkarĩha 70,000 tũgatigia o kĩndũ ta 100,000 ũguo. Twĩhũrĩre rũĩ. Mwathani agocwo na tũtirĩ na thirĩ wa mũndũ thĩinĩ wa mĩcara yothe ya andũ. Ngai witũ amũrĩithie ona makĩria ona harĩa kĩhingo-inĩ ona ũyũ wa mahũa ona mathirĩ maingĩ marĩa marĩ ho no thirĩ wa mũndũ ũmwe tũrathiĩ tũrĩhĩte kahora kahora na nĩ ũgũthira totigarĩte 100 tu ya 30. Mwathani agocwo. Nĩ tuonete Ngai na tũkona wĩhokeku wake na tũkona ona cukuru itũ ĩthiĩte wega. Mũthenya wa Jumaa nĩkĩo tũtagĩire na senior citizen arĩa moigaga ĩkuo matiahĩtĩtie no nĩ twarĩ na andũ a ministry kũrĩa cukuru tondũ nĩ tũrenda kũrũmĩrĩra ciana citũ mũno mamenye gũcagũra mathukuru mamenye ũrĩa kũrathiĩ na nĩ twagĩire na ihinda rĩa bata mũno rĩa aciari na rĩa ciana iria grade 9 nĩgetha mahote gũcagũra macukuru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ matarĩirio maũndũ macio mothe wega
na cukuru itũ nĩ ĩthiĩte wega na tũcokerie board ngatho mũno. Rũgamai board members matongoretio nĩ chairman Mr. Gĩcini, ta mahũrĩre irũhĩ mũno. Tiga tũtangĩgarũra rwĩmbo rũu tuga ndingĩhota gũcokeria ngatho rĩ, no tũmere ona tũtingĩhota kĩ. Cukuru ĩyo rĩu ĩrĩhĩte arimũ wega na nginya mũcara wa mweri ũgũtakĩrĩ gũkinyu rĩ, twĩ naguo. Ona nuthu ya mweri ũcio ũngĩ, ona irio cia ciana, mũtihũrĩre board rũĩ. Na Ngai witũ amũteithie kũrũgama ũguo tũrũgamĩte, tondũ na ithuĩ nginya gaciringi kagwa ũguo rĩ, tũrakamũrĩka na toci, tondũ nĩgetha na maũndũ magĩrĩre. Ikarai thĩ, thengio, na Ngai witũ amwĩke wega mũno mũno mũno. Hau tũkinyĩte nĩ tũrona cukuru ĩyo kahinda kanini, na twanyita harambĩ ĩrĩa tũkĩrĩ nayo wega ya November, twake irathi. Kuma hau cukuru ĩyo nĩ tũrĩmĩtuagĩra kuota. Tweka harambĩ ĩyo wega tũhote gwaka irathi na twĩke ya kama wega, tondũ marathiĩ kũrĩkĩrĩria kũu thĩ gũtigarĩte, cukuru ĩyo nĩ ĩrĩheagwo kuota. Tondũ ũrĩa ĩrĩthiaga tũkona nĩ yatigia 300,000, nĩ yatigia 400,000, nĩ tũrona ũndũ ũcio no ũhoteke. Mwathani amũrathime mũno, njũkire ndĩ mũhonoku na hetwo ngeithi. Amũkĩrai ngeithi cia mũtungatĩri. Mwaciamũkĩra? Thiĩ ndĩmwĩre atĩa? Nderĩgĩte nĩ ngũthiĩ kũmwĩra ũguo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũthiĩ onake akĩmũteithagia. Nĩ amwendete na nĩ amũhoyagĩra, tũmũhoyagĩra hamwe ta bamĩrĩ. Tũkĩrĩ na ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kama. Ndarĩkia kama arĩa mamũrirwo nĩ mekumĩra maine, mahũrĩre irũhĩ. Ndagĩire magerio manene ma kwĩrwo nĩ tũgũthiĩ kũna, na gũkũ ningĩ athuri a kanitha atĩ nĩ maramũrwo. Ũngĩthiĩ kwarĩ we? Ũngĩthiĩ mũthuri kũrĩa kwĩrire mũthiĩ, kana ũngĩthiĩ gwa kama kũrĩa kũramũranwo? Ndagĩthire o nũmĩrĩire na thimũ na ritho rĩmwe. O twathiĩ ngakĩhingũra thimũ, gũtirĩ ũndũ itonaga ũrĩa kũrathiĩ, na hwaĩ-inĩ ngĩmaikĩria ka message, na ngĩona committee ya kama nĩ yarutĩte wĩra mwega, marigĩrĩirie kũrĩa cukuru na makĩgĩa na kĩrathimo kĩnene mũno mũno. Twarĩkia notices ici nĩ mekũina, na nĩgetha tũcoke tũmahoere na tũkĩmanyite wega thĩinĩ wa kanitha witũ. Mũthenya wa kama no tũrakĩũririkana nĩ mweri 13, na nĩ tũĩ Ngai nĩ akamahotanĩra, tondũ onao nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa cukuru ona thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Twĩna service ĩyo ya ngwatanĩro theru ya senior citizen, tũgacemania Jumaa ĩno thaa 4. Mũthenya wa kiumia nĩ tũkagĩa na parish council na njĩra nguhĩ mũno thutha wa Gĩkũyũ, nĩ ũndũ nĩ njũĩ ndiahotire kwanĩrĩrwo kiumia, twagĩire kwanĩrĩra maita matatũ, no mwĩtĩkĩre members ya PCC tũnoti atĩ kiumia nĩ tũgatithia thutha wa Gĩkũyũ, nĩgetha tũrore maũndũ maitũ ũrĩa maikarĩte. Nĩ tũkĩrĩ na kĩigĩrĩro kĩa moko kĩrĩa tũreharĩrĩria rehearsal na Thanksgiving July no tũraingĩra mweri 12 tũgathiĩ kũrĩa St. Paul's, tondũ rita rĩrĩ moko nĩkuo mekũiganĩrĩrwo. Twaiguithanirie na kĩama kĩa ndinarĩ tũrotĩtage, nĩgetha andũ magakĩigua nĩ a ndinarĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ marĩ gũkũ moko, na rĩu megũkorwo me kũrĩa St. Paul's mweri 16 wa 8, nĩguo mũbishofu agoka kũrĩa St. Paul's kũigĩrĩra andũ moko. Twanagĩrĩra ũguo ta rĩu rehearsal teno ya mweri 12, nĩgetha aciari na arũgamĩrĩri othe mamenye nĩ magakorwo metereirwo kũu. Wĩna mwana waku kana ciana ciaku ũrĩa wĩna igĩrĩ, no rĩkanĩtie maũndũ mothe na evangelist, na ningĩ ona gũkĩrĩ indo iragũrwo, na nĩ njũĩ nĩ mwĩrĩtwo kwĩna mabuku maragũrwo, kwĩna nguo iragũrwo, kwĩna certificate irarĩhwo. Twanagĩrĩra nĩgetha ũthiĩ ũkĩharagĩria, ndũkanahobanĩrio ndagĩka ya mũthia. Mohiki no tũrathiĩ tũkĩyandĩkithagia na twĩna namba njega, no twaigire deadline mweri 30, akorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda gwĩka ũhiki mweri 8, ũke obici wĩyandĩkithie. Ngwĩciria twatigia o Wednesday ĩno tũrĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrĩithia, nĩ ekũmũteithia. Ndingĩenda mũno gũthiĩ ngĩringagĩrĩria mũndũ ahike kana ahikanie, tondũ ũhoro wa kũhika na kũhikania
ti muhuthu ndukanathie kuga ati ona titoyo ndekaga atia titoyo ndendaga. Ngai akuhe hinya wa guka kwiyandikithia na undu ucio ni ugutuma onake mwendwa waku akione hakiri o handu haria ukimuigite na agikene na akigoce Ngai mwi hamwe. Kama yarikia kuina nitugukorwo twina Thanksgiving ya family ya shushu na nĩ njũĩ nĩ meharĩirie gwĩka guo. Mahinda maya nĩtũgũcokia ngatho nĩ ũndũ Catherine nĩ akoretwo aterĩgĩte kanitha, nĩ mũkĩĩ ũrĩa gũkoretwo gũthiĩte na Sunday twarĩ nake kũrĩa Kiambu, koguo nĩtũkũmũhe handũ ha gũgĩtũgeithia na tũmwĩre rĩu nĩ agĩcokete. Ona wiki ĩno yothe tũkoretwo nake matũra tũkĩheana Holy Communion ya andũ arĩa akũrũ na maũndũ marĩa mangĩ magĩtwĩgie. Hei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Thank you mutungatĩri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngugatha Ngai muno na ngakena nĩ kũmuona. Ngai amũikarĩtie wega. Ndĩ mwega na ciana nĩ njega. Mwathani nĩ mwĩhokeku, nĩ atũikarĩtie wega. Ndarũgamana nĩgetha ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa wendo wanyu mũnene mũno na kwĩrutĩra kũnene mũkĩrũgama na ithuĩ, na wendo ũcio ũgĩtũmĩrĩria na ũgĩtũhe hinya na nĩ tũhotete gũthiĩ na mbere. Ngai amwĩke wega. Ngai arĩhaga wega na wega, na nĩ tondũ Ngai ti mũũru. Ngai no arĩmũrĩhaga o mũthenya. Ngai aromũrathima nĩ tũrĩ akenu. Amen. Thank you. Reke tũmũhũrĩre rũhĩ. Kama members ũkai arĩa mwamũrirwo. Thank you. Nĩ ekwenda gũcokia ngatho. Ngai tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata yaku Catherine. Mwathani nĩ twakwambararia Ngai mwega atĩ Mwathani nĩ onete nĩ wega ona akĩcokagĩria andũ ngatho ona we agũcokerie. Mwathani ũromũrathima, ũromũgitĩra, ũromũikaragia na ũromũhe ũhotani mũnene mũno. Mwathani o hinya wothe wa gwĩka wega umanaga na kũrĩ wa ithe witũ wa igũrũ. Ũmũhe hinya ũkĩrĩte Ngai ithe witũ ũhoti wake, ona mũhe ũtaũku ũkĩrĩte ũtaũku wake. Mwathani na nĩgetha thutha maũndũ marĩa mothe ũrĩ arĩkaga andũ othe makonaga ti therũ atĩ we nĩwe ũrameka wĩ thĩinĩ wake. Mwathani ĩtĩkĩra kũrathima ciana ciake, ĩtĩkĩra kũmagitagĩra, ĩtĩkagĩra kũmarĩithagia. Twamathĩrĩria kĩrathimo, twamathĩrĩria ũhotani, twamathĩrĩria gũthiĩ raboi kũraihu mũno. Mwathani witũ nĩ ũndũ we wĩ Ngai na we nĩwe meyoeire nĩgetha ũmarathimage na ũmagitagĩre. Twaria kiugo gĩa ciana ici kũmũigua na kũmwathĩkĩra. Twaria kiugo gĩa ciana ici Mwathani gĩa na ũhotani mĩtũrĩre-inĩ yao. Gũtirĩ ona ũmwe ũkaga kĩndũ, gũtirĩ ũkaga gĩthomo kana nguo kana wĩra, to we nĩwe ũrĩciheanaga. Ona mĩciĩ ĩrĩa ũkamahe Mwathani ĩgatuĩka ya gũteithia rĩtwa rĩaku. Naguo mũciĩ wa ndungata yaku ũgũtũũra wĩ mwamũre na ũgũtũũra wĩna thayũ na wĩna gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Kama Kai mũine rwĩmbo tũcoke. Ũkai Kama inyuothe mũine rwĩmbo mũcoke mũtige acio mamũrirwo nĩgetha ona chairman wanyu akĩgĩa na handũ ha gũkĩgweta kiugo kana igĩrĩ. Kei tũhũrĩre athuri rũhĩ. Rĩrĩa Jesũ agacoka agĩre manage, nĩ manage nĩmo andũ arĩa na magate ĩrĩa yakĩwarie nĩhomaga gĩthakara manage make akongania amatware gwake arĩa ega na atheru arĩa anathura magathera ta njata ĩrĩa yakĩwarie nĩmomaga gĩthakara manage make. Osa Jehova
tũmahũrĩre rũhĩ. Chairman nĩ ekwaria kiugo kĩmwe na athuri acio mamũrirwo matigwo haha nĩgetha tũmahoere na tũmamũkĩre kanitha-inĩ. Ngai tũhũrĩre athuri a rũhĩ. Mwana ũrĩa twarĩ na athuri aingĩ. Thank you. Mathani agocwo kanitha, Mathani agocwo rĩngĩ. Thengiũ mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kũhe kahinda gaka. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho athuri nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ũguo mwĩtĩkĩrĩte na njĩra nene. Ti ithuĩ kana ti niĩ, no nĩ wendi wa Ngai mũgetĩkĩra gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. O ta ũrĩa tugaga na ũrĩa ndĩmwĩraga, twĩke wega ithuĩ athuri nĩgetha acio mena kũu nja makona wega witũ nĩgetha magatũ-join. That is the slogan ĩrĩa tũrahũthĩra. Twĩke wega, arĩa mena kũu nja matuone tũgĩka wega nĩgetha matũ-join. Koguo tũkinyĩre hau na inyuĩ mũramũrirwo karibuni sana. Kĩama gĩkĩ gĩa kama kĩama kĩega mũno, twagĩthondeka ithuĩ wenyewe, no tũngĩrega gũgĩthondeka nĩ kĩragwo nĩ kĩũru, no nĩ twĩtĩkĩtie ithuĩ tũgũgĩthondeka kĩagĩre, mũnyitĩrĩire kamwe na kamĩtĩ yakwa na tweka ũguo kanitha nĩ gũtuĩka successful, tondũ athuri maingĩha kanitha-inĩ kanitha nĩ ĩgĩaga ũrugarĩ. Nĩguo atumia? Koguo mũtũhoere na arĩa mena athuri me mũciĩ mũmaringĩrĩrie gũkaga kanitha, na moka kanitha maũndũ nĩ makwagĩra. Thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria. Thank you. Rorai na gũkũ nĩgetha tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, we mũthamaki mũnene ũiyũrĩtwo nĩ tha. We waheire mũthuri ngoga na ngumo na ũkĩmũhe hinya wa gũtongoria na gũtungata. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa athuri othe mokĩte, nĩ ũndũ wa ũtungata waku kĩũmbe, na ũkamakĩria ngathĩ ĩno makinyĩte Mwathani. Ũgatũma makinye nginya kwĩ mũbishofu na Roho waku mũtheru wĩ igũrũ-inĩ rĩao. Ũkamacenjeria mũtũrĩre Ngai Ithe witũ nĩgetha magũtungatagĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twamaneana na kũrĩ we Mwathani, twaneana atumia ao na kũrĩ we, twaneana ciana ciao na kũrĩ we, twaneana mawĩra marĩa mothe marutaga na kũrĩ we. Twakũhoya ũmomagĩrĩrie no marĩithagie. Twagũthaitha Ngai ũmagayagĩre irathimo ciaku thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona wega waku wa Jerusalemu ũrotũũra wĩ igũrũ-inĩ rĩao. Ũrothiĩ ũkĩmoyaga na igũrũ makĩria Ngai thĩinĩ wa kĩroho na thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũrometa thĩinĩ wa thamaki waku Jehova Ngai, nĩgetha Mwathani ona gũkumbũra makumbũrage atĩ wĩ mũrĩithi mwega na wĩ Mwathani na mũhonokia wao. Ona ningĩ Mwathani ũtungata wothe wa kama wa gũthiĩ kuona andũ arĩa matarĩ na hinya, ona ningĩ wa gũtungata ona gũkũinĩra ona gũkũgoca ona gũtungata kanitha ĩno na njĩra ya mwanya. Mwathani twakwĩrekereria na twagũthaitha mabataro marĩa mothe menamo onamo Ngai nĩ twakũnengera. Mũrĩa ũbatiĩ nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, ona ũrĩa ũngĩoneka wĩ mũritũ atĩa, twaũneana na kũrĩ we Ithe witũ nĩgetha matũũrie na nĩ tũrĩkenaga rĩrĩa tũrĩonaga mena thayũ, rĩrĩa tũrĩonaga magĩtheka, rĩrĩa tũrĩonaga magĩkũinĩra maiyũirwo nĩ gĩkeno. Ngai witũ ngumo na igweta rĩega irotũũra ciaku rĩu na hingo ciothe tene na tene. Thank you. Ikarai thĩ. Twacokia ngatho mũno mũno makĩria na on behalf ya kĩama gĩkĩ gĩa athuri, nĩ harĩ mũthuri watũrĩte atungatĩte kanitha ũyũ agĩcoka akĩrwara, mũtumia wake akĩhurũka, agĩcoka ndiĩ kana nĩ andũ makĩmwĩrire, tondũ andũ makĩanjagia kwario na tĩri ũtarĩ ũraikio, nĩ ũreka atĩa, nĩ ũkũhũta, nĩ ũgwĩka atĩa, carĩrio mũndũ wa gũkũrugĩra, carĩrio kwĩna heho, kwĩna kĩ, ndiĩ kana nĩguo gwagĩthire. Agĩkĩhikania, ũrĩa ũtoĩ kana okĩte kũhũra nguo kana okĩte kũhika, na akĩhikania agĩkorwo ti wa kanitha ũyũ witũ. Ndiĩ kana nĩ mwamũmenya. Ndĩraruta wũira tondũ nĩ mũrĩmuonaga kĩamũkĩra gĩathĩ, mũtikorie karamũkĩra gĩathĩ atekĩte ũhiki. Nĩ ũndũ mũtumia ũcio wake nĩ wa kanitha ya nguo ndaihu,
na tũgĩthiĩ kuo o kahinda na tũkĩaria na mũtumia wake na akiuga we ndarĩ rĩkana rĩangĩka ũhiki. Wĩtĩkio wake ndũmwĩtĩkĩrĩtie kĩ ũhoro wa ũhiki. We oĩ nĩ ahikĩte, twarĩ na Catherine haha na ngĩkĩmũtindatindĩka ngĩmwĩra rĩu ũyũ nake egũgĩtũra nduma-inĩ ategũkĩamũkĩra. Oigire atĩa? Niĩ akorwo nĩ ngũringĩrĩria ũhiki nguo ciakwa nĩ ngũkũnja njĩke atĩa? Kaba njone Jesũ ndigane na mũthu. Mũndũ agũkinya hau nĩ ũgũgĩeterera ũndũ ũngĩ. Chairman wa kama nake ararĩ kuo nĩgetha ũhoro ũcio tũtigagĩke tũrĩ aiki kama etarĩ ho na mararia nake. Na rĩu nĩ tũramwamũkĩrire na ngĩkĩmũhoera rũtha kwĩ bishofu nĩgetha agĩtungatwo, tondũ rĩu egũgĩtũra ũguo na ndaregĩte mũtumia. Mũtumia ndangĩkĩhika ũhiki tiga Ngai akĩmwarĩirie. Rĩu mũthuri ũcio tũtingĩmwĩrorera ũguo agĩtũre ũguo na mĩaka yake ĩkĩrĩ mĩthiu. Kwoguo rĩu ũcio nĩ wa gũtungatwo na mũikare mũĩ ũcio nĩ witũ na nĩ tũramũheire gĩathĩ kĩa mbere. Rĩu arũmĩrĩrie oka senior citizen, tondũ nĩ ndĩronire rĩu ningĩ nĩ arahota gũthiĩ hanini rĩ, mũkona akĩamũkĩra na mũkamwĩtĩkĩra, tondũ ndarĩ ũndũ ũngĩ rĩu angĩkwo. Tũmũtungate na tũtikathiĩ tũkĩraga arĩa angĩ atĩ ona arĩa matekĩte ũhiki nĩ maramũkĩrwo. Tũtiramũkĩra mũndũ ũtekĩte ũhiki, no nĩ mũtumia ta ũcio ũtuĩte itua na ningĩ ti witũ, ekũngĩ, ena wathani wa kũngĩ. Ũcio rĩu tũtingĩkĩmweterera. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndiarĩ kuo kiumia, ndahota kwaria nginya mathaa meke atĩa. God bless you. Thank you nĩ ũndũ wa arĩa othe tũratungata na Ngai amwĩke wega. Thank you Area Dean. Tũhũrĩre ni Area Dean makobi. Rĩu tũgũcokerio ngatho nĩ family ya maitũ na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kwĩra mũke gũcokia ngatho. Tũmahũrĩre rũhĩ. Ngai nĩ mwega ahĩndĩ ciothe. Amarĩtwo njĩtagwo Agnes Wambui Njoroge. Ithuĩ family ya Lucy Waithĩra Mũciri twĩ haha kũmũcokeria ngatho. Ngatho cia mwanya nĩ kũrĩ mũtungatĩri na lay leaders. Icio ingĩ tũrenda gũcokeria Mothers Union na kanitha in general. Nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu ũrĩa mwatonirie na wendo wanyu rĩrĩa twatigirwo nĩ mami witũ, cũcũ na maitũ. Nĩ mwatũnyitĩrĩire, hatiarĩ hahũthũ, no nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu nĩkĩo twĩ haha tũkĩenda kũmũcokeria ngatho na tuge wendo ũcio mũtũre naguo na Ngai wa muoyo atũre amũrathimĩte. Na nĩ tũkũmũinĩra rwĩmbo rũmwe na nĩ ngwenda Wambui oke atũtongorie. Asanteni sana. Teraga Jehova nĩ wega.
Ngai tũmahũre rũhĩro raina gũkũ nĩgetha tũhoe. Ngai mwega na mũtugi nĩ twagũcokeria ngatho. Twakwambararia nĩ ũndũ wa ndungata ciaku Mwathani Ngai bamĩrĩ ĩno ya maitũ. Ngai mwega nĩ tũkuona maitũ ona angĩkorwo nĩ athiĩte nĩ atigĩte andũ a gũgũtungatĩra Mwathani. Ũromarathima, ũromagiria maithori, ũromahoreria. Ũroreka ithenya rĩu Ngai ithe witũ makuonaga hĩndĩ ciothe. Ona ningĩ Ngai mwega ũmaririkanagia atĩ hĩndĩ ciothe Ngai witũ we ũrĩa ũgĩtĩ-inĩ na nĩ ũrĩ marĩithagia na ũkamagitagĩra. Mwathani ona indo iria makũrehera oro ciamũra no citherie nĩgetha irute wĩra waku, naguo mũciĩ ũcio wa maitũ ũtũũre wĩ mũrũgamu, na ũtũũre wĩna hinya, na ũtũũre wĩna ũhoti, na ũtũũre wĩna irathimo. Maronyita irathimo ciothe iria marathimaga nacio nĩ ũndũ wa ũrĩa maramũikaragia wega na kũmũhe indo iria abataire. Mwathani twagũthaitha mũciĩ ũtũũre wĩ wa ndungata ciaku, na rĩu Mwathani irathimo cia mĩthemba yothe ũmahe ameha ona arĩa mekũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thank you. Ngai amũrathime, ikarai thĩ. Mũthenya wa kiumia nĩ mwanĩrĩirwo ũhoro wa DMA. DMA yagĩrĩire gũkorwo ya mweri 8 na nĩguo yarĩ, na tũgĩkorwo twĩna cell group. Na ona ũmũthĩ tiga indo iria tũhetwo twendie cia DMA. Gũtirĩ mbeca ingĩ tũkũmwĩtia cia DMA, kanitha nĩ kũiyũrĩrĩria tondũ nĩ mũraririkana twĩna harambĩ ya kama. Koguo mwĩtĩkĩre secretary wa DMA etagwo DMA secretary na rĩu etagwo DDM ya Ũmĩceni Mr. Mũriũki arehe indo icio nĩgetha athuri a kanitha macineanage ũguo na ihenya. Tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkũmwĩtia, no indo no nginya tũkĩendie tondũ mbeca ciacio nĩ ndare, na ici kũu kũngĩ nĩ tũgũgĩikĩrĩria. Kwaya no inage na inyuĩ mũheane indo. Onania, reke ambe onanie nĩ kĩ na ige mathogora. Mwathani agocwo. Amen. Ndĩna bairo nĩ ciringi 100 na ndĩna baji. Baji nĩ ciringi 300. Ndĩna notebook ciringi 500 na ndĩna t-shirt nĩ ciringi 1,200 na ndĩna igĩrĩ. T-shirt no igĩrĩ kugathuri a kanitha mwena oe notebook nĩgetha twandĩke. Ngai tũgũranga indo ici na ihenya nĩgetha tũigue tũthiĩ hau hangĩ. Agĩe notebook nĩ tondũ mũndũ no oe na hiya ige nĩ egũkĩrĩha kiumia. Mr. Mũriũki nĩwe ũkũbuatiria nĩgetha mbeca ici cicoke itwarwo diocese tũtukanĩtie na iria tũtuĩrĩirwo cia gũteithĩrĩria andũ arĩa me kũndũ kũrĩa kũmũ, kũrĩa gũtakĩrĩ na maũndũ ta maya mena gũkũ. Baji ũrĩa ũkwenda wamĩoya wende gũkĩandĩkwo kũrĩha rĩu no wega, na ũrĩa ũkwaga kũrĩha rĩu andĩkwo tondũ mbeca icio ciothe no mũhaka tũgatwara. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngeitorore. Na mũndũ nogagio nĩ nĩona ingĩgwĩta na rumo nĩũhiũhaga ũkanjokeria na ũũgĩ. Rĩrĩa ngurarĩirio mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũndũ ngũyagĩra. Irondoko hanoka kĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau honetie guothe guothe. Tarora
ngĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo njagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩgũra na thakame mehia mothe ũgĩkua ithenya rĩakwa tarora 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 ũtugi wakwa ũrĩa ũnyigĩrĩire tarora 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 nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩgĩthiĩ kũnjũrano na wega waku baba ngatũũra gwaku ngũinagĩra nyĩmbo nĩndĩrahaga mawĩko maku tondũ wĩ wa ma warathima mũndũ ndangĩunĩka tarora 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 ũtui wakwa ũrĩa ũnyigĩrĩire tarora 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 baba nĩũgegania ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya tarora tarora ũtui wakwa ũrĩa ũnyigĩrĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya tarora hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩra nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩ ohore mũtũkĩrie Ngai mũtũĩ Ngai witũ Ngai mũtũĩ ũrĩa atariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo thank you nĩ kũruta wĩra ũcio na ihenya mũno nĩgetha tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ ngwenda tũrũgame na igũrũ nĩgetha praise and worship moke matũinithie nyĩmbo cia kũgatha Ngai na rũmwe rwa gũthathaiya na nĩgetha ũtungatĩri atũtware mbere ya Ngai na mahoya. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Goro gwĩciria nĩ ũgagĩtuĩka mũnabii tondũ nĩ woigire he hĩndĩ cukuru ĩkarũagĩrwo kwagĩte kanya. Ũndũ ũcio nĩ ũhingĩte? Kanitha ũndũ ũcio nĩ ũhingĩte? Na rĩu Goro nĩ oigĩte kanitha nĩ ũgatuĩkaga wa gũsupportwo nĩ thukuru. Ũndũ ũcio nĩ wahinga? Tikĩhũrĩre Goro rũhĩ.
Mwathani agocwo tutikihore kare hiyo gotinire Jesu. Hora rohe wega, hora rohe wega. Dietiga kuga papa ni wega. Bere ore akue. Nenda shokia kadobe aku. Yuga gane wega tora warogwa. Adietore, meshoka yakara. Hora rohe tina wega. Hora no igoro, hora na kairo hero igoro gua. Renda to shokera to ina wega to keneta ni ondo amwaba. Dietiga kuga papa ne wega. Atone ojo gua. Ate nenda shokia kadobele. Yuga gane wega tora warogwa. Ani endore. Ate kesoka yakada. Toina tadu adhiguna horeri. Inua vizuri. Aya weka maua namna hii. Ekera mahoa. Toini aduari adhiguna horeri. Tadu ido tori a Jesu. Aduari adhiguna horeri. Jega shioira. Inua mikono usemeni Bwana. Inua mikono usemeni Bwana. Inua mikono usemeni Bwana. Inua mikono usemeni Bwana. Oh, inua vizuri usemeni Bwana. Inua mikono usemeni Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Oh, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kayore mwega. Kayore mwega. Weka makofi vizuri. Abotige hanini. Ganitwenyera muno. Nimuraigua tukenyera makirie. Rwimbo na ndarama na kĩrĩu ahana tarĩ kũndũ kũrahũrana thani nake Ngai tũthiĩ na pace ĩrĩa yagĩrĩire tũtikũgucia no tũine wega ũrĩa tũinaga tũtekũteng'era ningĩ makĩria tũtigakĩremwo nĩ kwenyeria kĩnanda na kwenyeria keyboard. Ngai ũrĩ mwega, tũthiĩ mbere. Ora
Kayole mwega, kayole mwega. Kayole mwega, kayole mwega. Kayole mwega, kayole mwega. Tora kuinera, todore mwega. Kayole mwega, kayole mwega. Tora kugosha, todore mwega. Kayole mwega, kayole mwega. Kayole mwega, kayole mwega. Kayole mwega, kayole mwega. Emoya Jesu, emoya. Emoya Jesu, emoya. Emoya. Emoya Jesu, emoya. Enyo dira ina netono emoya. Emoya Jesu, emoya. Hallelujah. Emoya Jesu, emoya. Emoya. Emoya Jesu, emoya. Enyo dira ina netono emoya. Oh, emoya. Jesu, emoya. Hallelujah. Emoya Jesu, emoya. Emoya Jesu, emoya. Enyo dira ina netono emoya. Ashimanyana hinya wake ina muhaka ugaroroke. Ashimanyana hinya wake ina muhaka ugaroroke. Oh, ashimanyana hinya wake ina muhaka ugaroroke. Ashimanyana hinya wake ina muhaka ugaroroke. Oh, na muhaka. Ugaroroke, ugaroroke, ugaroroke. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Hora kairo igoro. Ndikeriganirwo magũcoka no ndirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega ndikeriganirwo magũcoka no ndirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega mabaithana marĩa matanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wetũũre waroria ũthiũ na kũngĩ nĩkĩo nĩndacoka kuga ndikeriganĩrwo magũcoka ndirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka wapi shangwe na vigelegele hora na igoro gwako konyoro ndogo yema kohoro koike na kiti meri mongano ingamenina Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli wewe Ngai ũrĩ na tũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndetĩka gũkumerwo nĩnjũĩ atĩ nĩ wega ũgũtũũra ũrĩo ndũnĩinagio nĩ maũndũ kano kaguo rorio tũkanagĩria nduma-inĩ yũgakũneneo waĩire Isiraeli mwĩũngome werũ-inĩ rĩrĩa wamarire mĩgate ta mbura ũngĩrerwo huoro makuĩire nyama we nĩwe Ngai iragĩanũga nĩnjũĩ atĩ nĩ wega ũgũtũũra twĩnainagio nĩ maũndũ kano kaguo tũkanagĩria nduma-inĩ yũgakũneneo haya makofi ya juu
gutugurira twitoro bendera turagaye nakorema nakoya kyaukoha kumaira thiro ya jua okinya ithorero ria retwara Jehova Ngai kumaira thiro ria jua okinya ithorero ria retwara Jehova Ngai ni gutumaga pura yure ekagunya thino yothe tobe yothe murugu ni gutumaga nyeki kure irere amone ngamo kumaira thino ya jua okinya ithorero ria retwara Jehova Ngai kumaira thino ya jua okinya ithorero ria retwara Jehova Ngai rĩgocwo. Hallelujah. Arai ithe tũhoe. Ngai mwega mũtugi twagũtĩa na twakwambararia nĩ ũndũ wa mawĩko maku manene na ũtugi waku ũrĩa wa tene na tene. Twakũnengera Akristiano aya othe mwathani o mũndũ na mabataro make twamarehe mũtharaba-inĩ wa Kristo. Twagũthaitha Ngai ũmahingĩrie kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Twagũthaitha ũmahe thayũ, twagũthaitha ũmahe gĩkeno, twagũthaitha ũmahe ũtooria, twagũthaitha ũmahingũrĩre mĩrango kũrĩa guothe mabataire mwathani mawĩra-inĩ mao Ngai, ũreri-inĩ wao Ngai Baba, riumagarĩra gwata ihũndũkĩro maũndũ mothe nĩ twamaigana kũrĩ we. Twaneana bũrũri witũ na kũrĩ we mwathani, twakũhoya Ngai ũtũiguĩre tha, ũthiũrũkĩrie bũrũri ũyũ na hinya wa thakame yaku. Twaregana na wĩitangĩki wa thakame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagũthaitha ũhutie president ũrĩa wĩkuo Ngai, ona arĩa othe maratongoria nao Jehova Ngai, reba ciothe nginya cia kaunti mwathani. Twaiga bũrũri ũyũ Ngai ithe witũ atĩ nĩ ũkũhingĩria mabataro maguo ma thayũ. Na rĩu ona mũthenya ũcio ũigĩtwo mwathani, twagũthaitha Ngai gũkorwo ho gwaku gũkarehe ũtiganu. Ndũkanareke mwĩkinaĩ orage andũ, ndũkanareke anyariire ciana citũ Baba, ona kana nini ona kana kũnyitana mĩgwate. No makĩria mwathani roho waku arogia igũrũ rĩa bũrũri witũ wothe, ona mĩbango ĩrĩa ĩngĩkwĩbangĩtwo mĩũru ĩbangũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Twaiga mũbango-inĩ waku, twaiga ũtooria-inĩ waku Ngai, twaiga ũgitĩri-inĩ waku Jehova Ngai, na twaiga gũtirĩ mũndũ ona mũgũthira mwathani, to mĩoyo ĩno yothe nĩ wamĩgũrĩte na hinya wa thakame. Mĩbango ĩrĩa yothe ĩho mwathani ya kũnyarira bũrũri ũyũ nĩ tũreganĩte nayo mwathani, na tũgagũthaitha we watũmbire nawe ũtũheaga wega waku. Ũkinyĩrie president na arĩa othe marathana mwathani. Ngai ithe witũ wega waku nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthĩre wega, na nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Mwathani tũiga kanitha wa Kristo na kũrĩ we. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa cathedral ĩno mwathani. Ĩno ĩrahatheirwo indo ciothe na ĩrarĩkĩrĩra mwathani. Kũrĩa gũtigara na thĩ Ngai ũkahe cathedral hinya wa kũruta, nakuo kũu guothe Ngai kũrarĩkĩrĩire. Kanitha ĩno ĩkahingũrwo Ngai ithe witũ mweri 20 wa December ta ũrĩa mũbango ũtariĩ. Thengio nĩ kũheana indo ciothe. Thengio Ngai nĩ gũikũrũka ihinda ta rĩrĩ mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho. Na rĩu mwathani ithuothe twaiga mbere-inĩ yaku, nĩgetha mwathani ũtuĩke wa gũtongoria andũ aku Baba, ndũkanamatiganĩrie ona rĩ. Narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo ona rĩkumagio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Notices. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Nigenete rũcinĩ rwa ũmũthĩ ihonokete Jesu Kristo nĩ mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa. Bwana asifiwe. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ. Nĩ twanĩrĩrwo twerwo ũhoro wa Kamadi
tuthi na mbere tukiririkanaga muthenya ucio mweri 13 wa mugwanja na getha twihariririe gugoka kumanyitirira. Kwina walk ya dinari ya ciana citu teens na ciana iria nini na igakorwo iri Karura Forest njumeno iroka mweri 28 na marihi ni 1,000. Koguo i mucweri waigua kihoyo 1,000 ni mwana uririkane kwina walk menayo Karura Forest. Nigo mweri 29 kuo kiumia nigo gakorwo na worship experience ya youth negakorwo St Joseph Riafai kuma thaa 8. Mweri 19 wa mugwanja nigo gakorwo na mubira ugakorwo kihurwo ni youth aitu na ugakorwo wi haha Msusi Park kuma thaa 4 na marihi ni ciringi 500. Nituraririkanio ni treasurer witu uhoro wa uhuthiri witu wa paybill. Paybill wona wekira paybill area yitu wathi M-Pesa lipa na M-Pesa ugathi paybill ugekira paybill area yitu yoka account number mundu andikaga tithe akorwo ni gicunji gia 10 akorwo ni muhothi offering kana ukandika muhothi na Gikuyu kana ukandika ni ngatho uracokia kana tari uguo aria mari ha DMA mukandika ni DMA nigetha akahota gucitafaucia. Amwe marandika vika aria angi makandika namba ciao cia thimu aria angi makandika St Mary's Thĩndĩgua. Let's nito take note how tuthondeke hau nigetha ahote onake kwibanga. Wiheani witu akiumia kiria kirathiririo rahana tou Githungu muhothi wa kwiyendera wa atumia yari 3,390 athuri 3,620 ni kwari na gicunji gia 10 kia 5,400 thiini wa githomo gitu gia Gikuyu. Atumia muhothi wari 7,930 athuri mari 6,680 kwari na gicunji gia 10 kia 6,410 na ni gwacokirio ngatho na 2,300. Bethlehem ni arutire gicunji kiao gia kwota na 2,000 na paybill ni yari na 100,000 ria 96 na 340 na 40. Haha ndina programs ndinacio Ann Githinji, Derida Muhija, John Muriuki, Jane Kimani, Elizabeth Joroge, Mr. Kimani Kama. Twina tukadi twina tuo Esther Muthoni Thũmbĩ athuri a kanitha tuteithaniei. Esther Muthoni Thũmbĩ, Mary Mukuthi Kariuki, Mary Nyambura wa Irimũ, Fiona Mwihaki Njung'e, Stephen Ng'ang'a aya athuri a kanitha riu manenganiririe tukadi tutu ritwa mwisho tugoka kiumia. James Masharia, Lucy Wanjiru, David Dongo Gitau, James Gisharu Muiruri, Samuel Gitau Wanjiru, Wilson Mwagi, Alan Maina, Charles Opondo Suba, Grace Wagare Maina, Benson Kuria Dongo, Steve Gatia Wangi, Nancy Maina Waithira, Paul Kimanga Maina, Jessica Wangoi, Alwa Kanyi, Stephen Ng'ang'a.
David Kanunga Miringo, Helen Muthoni Mwangi, Irene Wanjiru Kanoga, Naomi Waboi Gitao, Joseph Nogi, na Paul Modate. Mary Kariuki Mukuhe, Mary Mukuhe Kariuki, Mary Nyabura Wairimu. Macio nimo maundu maria tuma namo, Ngai wa muoyo amurathime. Thank you. Tukurugama na iguru na nigetha twamukire ndumiriri ya Ngai tukiina kiugo kiaku Ngai gifungo kia mbere na gia keri tutongoretio ni kwaya. Tuhoe Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani tu Jesu Kristo we uturaga tene na tene na gutari Ngai ungi tawe na gutikagia ni ngutia ritwa riaku na ngagucokeria ngatho mwathani ni undu ihinda riri no wamenyete ati ni ngakorwo ndi pulpit-ini no Jehova Ngai kiheana ndumiriri yaku ni ndire na ugi na ndire na undu ikimera tiga we uhuthurire na undu wa kuhero waku mutheru na nigetha njuge uria urenda njuge na nigetha andu aku matuike a guteithika o undu umwe na nie na no undu wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Mwathani agocwo ni ngukena na ngacokeria Ngai ngatho ni undu ni kunyenda anyendire akinjiguira tha akihonokia akinjira thii na ndugacoke kwihia ni njihagia tondu ndi mundu na ndiratura thino ya mehia no nduragio ni kwirira na kumuthaithaga andekagire na niguo ekaga. Mwathani agocwo ndikiri muhonoku na ihinda riri na ngacokeria Ngai ngatho ni nguigua nyihite muno mutungatiri ni undu wa kunjitikiria huthire pulpit ino ona inyu mugaikara thi ona congregation ekaikara thi nigetha ithikiririe ndiuwi no Ngai ni ekuhuthira uria ekwenda. Mwathani agocwo kiugo kiria kiratutongoria ni kiu kia horo wa kurekanira na ni kiugo kina hinya muno ukikirikiria ni kiugo kina uritu muingi muno tondu horo wa kurekanira ni ukoragwo wi muritu muno ona kuga sorry wahitiria mundu ukoragwo wi undu hinya muno ni andu anini muno moigaga sorry ona mundu akimenyaga ni ahitia ni anini muno moigaga sorry no ni turathikiririo ni kiugo giki tukirora tukirora uria Jusufu atirirwo ni ario a ithe tondu ni mamuthuire na magituika a kumwendia athia gatuike ngombo no gukorwo maciririe athia gakue tondu ngombo ni ikiherithagio na ikaga gukinyaniria no Ngai tondu ari na mubango ungi nigetha andu acio a Israeli makona kuhonoka akitikira maundu mau mothe Jusufu agereire tondu uru Ngai ni gwitikiria etikagiria wikike maundu maria mega Ngai akameka riu koguo Ngai egocithagiria miena-ini yothe tuikarage tuya ati maundu mothe magikika ona muturire-ini waku umenyage Ngai ni akoragwo akimenya maundu macio. Mwathani agocwo mamwendirie magiciria thie gukua kana hihi meciria mao makimwira uhoro wake ni wathira no thutha wa ihinda iraya muno na maundu maria Jusufu agereire bururi wa Misiri Ngai ari hamwe nake niwe waturire mugitirite
nĩ watũrire amũrũagĩrĩra mbara ciake kinya Juthufu ake agũtuĩka mũnene wa bũrũri wa Misiri. Mũndũ warĩ mũgeni, mũndũ warĩ ngombo. Ta wĩcirie ngombo ĩtuĩkĩte ya gwaka gwathana, ĩkaheo thamaki nĩ mwene bũrũri nĩgetha arangĩre bũrũri ũcio. Na Juthufu ũgĩthoma kĩambĩrĩria na gũkũ mbere ũrehane na rũgano rũu, nĩ arutire wĩra warĩ mwega mũno na akĩhonokia mĩoyo mĩingĩ tondũ nĩ aigire irio, tondũ arĩ nĩ aheirwo ũgĩ nĩ Ngai na akĩhota gũtũũra amenyereire bũrũri ũcio. Nĩguo wagĩkinyire ihinda bũrũri ũrĩa kũrĩa kwao Juda gũkĩgĩa ng'aragu, na nĩ maiguire Misiri kwĩna irio, magĩgĩthiĩ kũgũra. Matecirĩtie no magakora, o ũrĩa mendirie, o ũrĩa mathinĩkanirie, o ũrĩa mamũcirĩire, no Ngai akĩrĩ mwĩhokeku tondũ he mũrũ wa nyina ũmwe wagiririe akĩũragwo, tondũ na matiecirĩtie kũmwendia mendaga kũmũũraga agĩthire. Ona kaboku akĩendirio tondũ Ngai witũ nĩ amenyaga. Onawe rĩrĩa wagera maũndũ-inĩ ũmenyage kwĩna Ngai wonaga, ũgathinĩkanio kwanyu, ũkagĩrwo kĩene tondũ rĩngĩ ndũrĩ kĩndũ. No ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, gĩai na hinya na mwĩhoke Ngai. Ngai ũrĩa ũhetanagĩra andũ ake, arĩa mamwĩhokaga na arĩa mamwetagĩrĩra. Nĩ ũndũ Juthufu nĩ athire, na ihinda rĩa mbere mathiĩ akĩmanengere irio na matiamũmenyire. Magĩcoka hĩndĩ ya kerĩ tiguo akĩmemenyithirie na akĩmũhũnganga ũhoro wa ithe na makĩmwĩra no atũũraga, tondũ Ngai arĩ na mũbango wa mwanake ũyũ agatuĩka ũteithio kũrĩ ariũ a nyina, o acio mamũthinĩkanirie, o acio mamũingatĩte, o acio monete ta atarĩ kĩene, ta ũrĩa niĩ ndanonwo, ona ta ũrĩa wanonwo, na ta ũrĩa twaneka kũu mĩciĩ-inĩ tũgacirĩra mwana ũmwe na agatuĩka wa gũtengwo. Na mwana ũcio no ũngĩthiĩ mũciĩ ũcio ũkoragia atĩrĩrĩ, ĩka ũyũ atarĩ wa gũkũ, akoragwo e wakuo, no mĩkĩra ya maũndũ nĩ roiga haha hena kaũndũ gatarĩ gakinyanĩru. Ngai arondeithia, Ngai arogũteithia. Angĩkorwo twĩna ciana ta icio mũciĩ tũrathinĩkania, ũmenye no ituĩke ũteithio witũ rũciũ, tondũ Ngai nĩ arĩ tha, Ngai nĩ agarũranagia, Ngai ndarĩ handũ atangĩhota. Ahonokirie Juthufu nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio warĩ wa ũũru, na nĩgetha andũ aingĩ makahonokio nĩ akĩmehĩtithirie mwĩhĩtwa, akĩmera angĩgakua matiganatige mahĩndĩ make Misiri. Matukũ maya nĩ aigana marahingia mĩhĩtwa, nĩ andũ anyinyi mũno. Tũrarĩanĩra ng'ũrũ tondũ tũtiretigĩra Ngai. Ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai wĩ haraihu mũno na ithuĩ. Woina arĩ korwo twetĩkĩra gũcokerera Ngai, ta thikĩrĩria kuma gwaku mũciĩ wone maũndũ marĩa marĩ kuo, wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ hamũranĩirwo na Ngai, tondũ nĩ gũtiga tũtigĩte kĩrĩra kĩa Ngai, tũgetongoria na ũũgĩ witũ. Na ngwenda kũnyitithania kiugo gĩkĩ kĩa ũhoro wa kũrekanĩra na maandĩko me thĩiniĩ ma maũndũ matukũ ma tene wa 2:15. Na rĩrĩ, roho wa Ngai nĩ wakorire Athalia wa Odedi ũgĩkĩgĩa nake, nake akiumagara agatũnge Asa, akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, Asa, ona inyuĩ a Juda inyuothe, ona Benjamini, ta thikĩrĩriai, Jehova arĩikaraga hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa ona inyuĩ mũikarĩte hamwe nake. Mwathani agocwo. Ta wĩthuthurie we thĩinĩ waku, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa. Ihinda rĩrĩ nĩ aigana maikarĩte na Ngai ũrĩa maratwarana na Ngai wega, ona niĩ ndĩtuĩrie menye ngwatanĩro yakwa na Ngai ĩtariĩ atĩa, nĩgetha rĩrĩ ngĩcoka kuorwo ta andũ arĩa angĩ rĩ, niĩ nyambe ndĩrore atĩ roho wa Ngai nĩ wakorire mũthamaki ũyũ ũgĩkĩgĩa nake. Wagĩa nake nĩerire roho wa Ngai wakorire Athalia wa Odedi agĩkiumaga agatũnga mũthamaki. Asa arĩ mũthamaki, nĩwe watũngwo, akĩmwĩra atĩrĩ, Asa, Jehova Ngai arĩikaraga na inyuĩ mwetĩkĩra gũikara hakuhĩ nake. Rĩu matukũ maya tũikarĩte o mũndũ ũrĩa ekwenda, aretongoria na njĩra ciake, aretongoria na ũũgĩ wake. Ngai cia Baali twĩna cio nyingĩ mũno iria tũratungatĩra. Mĩhang'o tũgĩire nayo, ona ndiũĩ kana nĩ tũhoyaga, ona ndiũĩ kana nĩ tũthomaga ibuku rĩa Ngai, ona ndiũĩ ũrĩa kũhana, tondũ ũrakora andũ othe no kũhang'a, na wacoka woria mũndũ agakwĩra nĩ kũũru.
nĩ magũkĩrĩ kũũru-ĩ, no we nĩ atĩ ũreka ũhoro-inĩ wa gũthaitha Ngai. Na mũngĩmũrongoria nĩ mũrĩmuonaga. Twarongoria Ngai tũtarĩ na itherũ, twarongoria Ngai twĩtheretie na ma, Ngai nĩ tũrĩmuonaga na nĩ arĩiguaga twamũthaitha. No rĩu tũrarongoria Ngai na itherũ, tondũ kũgũrũ kũmwe kwĩ mwena ũyũ, kũrĩa kũngĩ kwĩ mwena ũyũ, tũikarĩte mandang'a, hiũha kana ũhore, tondũ ndĩ hĩndĩ ũngĩikara wĩ mũraru. Ngai arenda andũ matuĩte matua ma kũmũtungatĩra, gwĩthĩna kana gũtarĩ, gwĩkĩkeno kana gũtarĩ, kwa ũrĩa gũtariĩ. Ngai arenda ũthingu. Niĩ ndĩ mũthingu, we wĩ mũthingu, kana tũhana ta Adamu oririo nĩ Ngai karĩire itunda, akiuga nĩ mũtumia ũrĩa waheire, nake mũtumia ũrio akire nĩ nyoka. Niĩ ndĩgwatagia kĩ? Niĩ ndĩregwatia kĩ? We ũregwatia kĩ? Nĩ tũcoke magomano-inĩ ma njĩra, tũthaithe Ngai, nĩ aiguaga. Mwathani agocwo. Nĩ mũrĩmuonaga, na mũngĩtigana nake rĩ, onake nĩ ekũmũtiga. Tatuĩria harĩa ũtigĩte Ngai waku. Atũra twatigana nake, onake nĩ egũtũtiga. O ũmwe witũ nĩ ecokere, tondũ wĩna itemi rĩa gũtema. Ũmenye ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa. Ndĩroiga ndĩ mũhonoku, nĩma ndĩ mũhonoku-ĩ. Ciĩko ciakwa na mĩario yakwa nĩ itwaranaga, kana nĩ niĩ thogaga thayũ wa andũ kũu itũũra-inĩ, kana gwakwa mũciĩ gũtikarĩkaga nĩ ũndũ wa thogothogo, tondũ andũ arĩa othe moimagĩra barabara-inĩ tũgatũngana ta ũguo tũtũnganĩte, tumire mĩciĩ ĩtiganĩte. Ũngĩkiuma mũciĩ gwaku gũtarĩ thayũ, ndũkae gwĩciria atĩ thayũ nĩ ũkũwona kũu kũrĩ andũ, tondũ ũru ũrĩa umire naguo gwaku ũgũthiĩ ũtambĩtie nginya itũũra-inĩ, nginya kanitha-inĩ. Na nĩkĩo ũrona kanitha wa Ngai ona andũ mathiĩ kuo mahanaga tarĩ kũmenyera twamenyerire, tondũ mũndũ nĩ okire akuanĩtie maũndũ mangĩ nĩ makwaga kũrekanĩra. Nĩ tũhĩtanirie na arĩa ndĩ nao mũciĩ. Niĩ nĩ hĩtanirie na mũthuri wakwa, twatiga twerana ũrĩa twĩranire, na ndoimagara. Ona maĩ ma gwĩthamba ndinamũhe, no ndoka kuuga Mwathani agocwo, mwĩkĩte wega mũno, nĩ njĩkĩtwo wega. No ndacokia meciria-inĩ makwa no ndĩraririkana, na ndinatiga ndeka ũndũ ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Athuri ona inyuĩ mũrĩ ona itemi rĩanyu, tondũ mĩciĩ nĩ yanyu. Na ngakenera Ngai na ngacokia ngatho. Twĩ hĩndĩ tũrarĩraga nĩ ũndũ wa athuri kanitha ũyũ, na Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ. Tũtikĩcokeriei Ngai ngatho tũmwĩre nĩ wega tondũ nĩ ekĩte wega. Nĩ atũreheire athuri na amanyite makindĩrie gũkũ, amanyite makindĩrie, tondũ gũtarĩ na athuri gũtirĩ na kanitha. Mũthuri nĩwe kĩongo. Ona angĩkorwo hana atĩa, ũcio nĩ mũthuri na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo nĩ gĩtĩo, tondũ Ngai akĩmatua kĩongo rĩ, nĩ amenyete gĩtũmi. No matukũ maya tũrenda ithuĩ atumia tũkorwo nĩ ithuĩ twĩ igũrũ, athuri makorwo me thĩ. Kũrũga gũtuĩka ũguo, tondũ ũcio ti mũndũ wathanĩte nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Kwa ihinda iraya rĩathirire, Aisiraeli maikarĩte matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma, na matarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmaruta maũndũ, na matarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa macokereire Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mamakorire, nĩ onekire nĩo. Mwathani agocwo. Rekei tũtigae gũcoka kwa Ngai rĩrĩa twathĩna. Rekei tũkindĩrie kwa Ngai gwĩ kwega. Na rĩrĩa kũrĩthũka tũkamenya atĩ ũteithio witũ no ũrĩoneka. Ona gwakorwo gũkũrũrwo mũno, ona ta rĩu bũrũri witũ ũrũrĩte, ona ta rĩu tũnyitĩrĩire mara na ngundi, tondũ tũtiũĩ mweri 25 gũgakorwo kũhana atĩa. Nĩ maheanĩte notithi na makerwo nĩ makahe ũgitĩri. No Saitani nake no arethagathaga. Ithe mũtiakĩonire hĩndĩ ĩngĩ ũrĩa kwahanire. Nĩ thakame ĩigana atĩa ĩitĩkĩte bũrũri ũyũ. Nĩ atumia nĩ aciari aigana mararĩra, angĩona matirĩ mona ciana ciao. Na kaba wone kĩimbo thike, gũkĩra mũndũ gũthiĩ na magũrũ, ũtũraugaga nĩ athire, ndũĩ kũrĩa athire. Gũtirĩ ruo rũkĩrĩte rũu, tondũ ndũĩ kana nĩ akuire, kaba ũthike tondũ wetĩkia ũcio nĩ akua na ndarĩ hĩndĩ agacoka. No ũyũ ũtũraga wĩciragia nĩ gũthiĩ athire, hĩndĩ ciothe ũikaraga ũthĩrĩirie thome. Ngoro ĩyo no ĩgĩe na thayũ, ngoro ĩyo ndĩngĩgĩa na thayũ.
no rĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũremete Ngai tũgathiĩ gũtungatĩra ngai ingĩ twarwo atĩrĩrĩ Aisiraeli nĩ maikarĩte ihinda iraya matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma. Ngai ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ? Ngai ũrĩa wa ma nĩ ũrĩa wombire igũrũ na thĩ na ũrĩa twĩtĩkĩtie, no nĩ kũrĩ na tũkai tũngĩ twĩ natuo mĩhang'o mbeca ti njũru mũtikae kũnyita ũru maũndũ tũragota ongorwo ciana mwana ũrĩa wambarara mũno o harĩa ndathiĩ atumia matingĩaria nĩ ũrĩa ndĩmakiragia ndĩna ciana njega ciana injĩkagĩra maũndũ. Ngai arotũteithia tũmenye gũtĩa Ngai na kũmũteithia hamwe na indo citũ na kĩrĩro gĩkĩ twĩ nakĩo nĩ gĩgũthira tondũ Ngai nĩ aiguaga aroiga nĩ aiguaga athaithwo. Twĩtĩkĩre gũthaitha Ngai twĩtĩkĩre kũhera mehia maitũ o mũndũ na tũrutie Jerusalemu. Tũtingĩthiĩ gũthondeka Judea Jerusalemu ĩtarĩ njega. Jerusalemu nĩ gwaku nyũmba andũ acio wĩ nao ũmenye ũrĩa gũikara nao ũthondeke ũgĩcoka kumagara wĩna kĩndũ gĩa gũthiĩ ũkĩheanaga. Mwathani agocwo. Tuthiĩ na mbere namo mahinda macio gũtiarĩ thayũ harĩ mũndũ ũrĩa ũkumagara ona kana ũrĩa ũkũinũka na mũciĩ, no rĩrĩ andũ othe arĩa matũraga bũrũri ũyũ makoragwo nĩ maũndũ maingĩ makũmanyarira maũndũ marĩa tũkoretwo namo. Wona woimagara ũrathiĩ ũkĩhũgaga tondũ ũyũ nĩ thutha waku. Maya nĩ mahinda mena ũgwati, no rĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra arĩa marĩ ake rĩ marĩgeraga mũiyũro-inĩ wa maĩ na ndakareka marindanio nĩguo, marĩgeraga mwaki-inĩ wakanĩte mũno na ndakareka ona njuĩrĩ ciao cieregethũke. Korwo nĩ twĩtĩkĩre gũikara kwa Ngai ũrĩa ekire ya Danieli ũrĩa ekire ya Jefitha tondũ nĩ ahotanĩire Jefitha. Onake Jefitha arĩ mũingate kwao tondũ arĩ mwana wa mũmaraya. Rĩrĩa andũ acio mathĩnire Agiriadi ciana cia Amoni ciokĩrĩrwo nĩ Agiriadi magĩrire Jefitha oke amahũranĩre tondũ arĩ njamba. Koguo nĩ tũraingata ciana citũ na tũgacihũra na njĩra nyingĩ. Mũndũ wĩna kĩheo gĩa gũtũma mũciĩ waku ũtũũre. Twende gũtĩa Ngai na twĩrage Ngai thengiũ nĩ ciana iria wĩ nacio. Niĩ njaragia wa ciana tondũ nĩ ndĩkagereire na nĩ nyonete guoko kwa Ngai. Niĩ Ngai ndĩmuonete biũ tondũ nĩ anjĩkĩire. Koguo ona ngiuga guo ndĩroiga nĩ njũĩ ũngĩthaitha Ngai nama gũtiramakania nĩ mĩaka igana Ngai nĩ okaga na agoka akaruta wĩra ũgũtũma ũtũũre ugaga ũguo. Andũ moragia atĩrĩ karĩ ũyũ ũkĩringagĩrwo ciama to niĩ o tũngĩambĩrĩria haya mũirĩtu ũyũ tũthiĩ tũkiugaga ũguo twĩna andũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Ũkĩrĩ muoyo na angĩ nĩ makuĩte. Hĩndĩ ya COVID nĩ igana makuire nĩ aingĩ mũno aingĩ. We watigirwo nĩkĩ na ti hĩndĩ ũragĩciarirwo warĩ kuo hĩndĩ ya COVID. Tweragwo tũige distance. Wacũthĩrĩria nyũmba ĩrĩa wĩ nayo rĩ na ciana iria wĩ nacio rĩ nĩ distance irĩkũ mwaigire? Gũtiarĩ. Arĩa marĩ mabarabara-inĩ rĩ ithe to matũrire cũkũra na arĩa angĩ na matiakuire tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ngai wendaga gũtũririkania ihinda rĩu atĩrĩrĩ atĩ nĩ niĩ ndũmaga mũtũũre muoyo. Mũtitũragio nĩ hinya wanyu, mũtitũragio nĩ ũũgĩ wanyu, mũtitũragio nĩ indo icio mwĩ nacio iria itũmĩte andũ angĩ matũrĩke mũno. Andũ angĩ matũrĩkĩre andũ arĩa angĩ tondũ moraga we tũteciragia ũrĩa ũtarĩ kĩndũ onagwo tateciragia. Ngai arotũteithia, Ngai arotũteithia kũmenya we ũigĩtwo ũguo ũigĩtwo nĩ Ngai noguo niĩ njigĩtwo nĩ Ngai ti gwĩka wega ona ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai no ena gĩtũmi gĩa gũtũma ndũũre muoyo nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ njũke ndĩmũririkanie twaikara haraihu na Ngai onake nĩ egũikara haraihu no twamũcokerera tũmũrongorie nĩ tũkũmuona. Na mathĩna maya maratũma tũkaya ũguo tũrakaya Ngai ena hinya wa gũtũninĩra. Ti kũremwo aremetwo ona ti kũigua ataraigua ona ti kuona atarona. Nĩ aramenya maũndũ maya mothe ona rĩrĩa twathuranaga no amenyete atĩ inyuĩ nĩ mũkarĩra. Ithe tũtirakĩrĩra. Ngai atũiguĩre tha. Twĩtĩkĩre gũthaithana tondũ Ngai nĩ agarũraga na Ngai ndarĩ ũndũ atangĩhota. Twagaga kuona ciama tondũ tũhoyaga Ngai twĩna nganja. Aratwĩra tũmũgerie. Ũgeretie Ngai maita maigana. Korwo nĩ tũrutaga taithi kũringana gĩcunjĩ kĩrĩa mũndũ onaga. Ndamwĩra atĩrĩrĩ kuota tũngĩrĩhaga Januari no tondũ nĩ tũregaga kũruta taithi kũringana ũrĩa twathĩtwo
turutaga taithi tondu ni ciatigara ndarikia kuhuthira na mahathura makwa Ngai arondeithia kumenya gicunjĩ gĩa 10 nĩ kĩĩ na nigetha ndutage ũrĩa kwagĩrĩire tondu aranjĩra ndamugeria nĩ nguona rekei tugerie Ngai na tuone ũrĩa ekaga twerwo maũndũ marĩa twĩkĩte korwo twaruta na wendo matũgĩikaraga tũrĩ akenu na ndamũthaitha twendane na tũrekanagĩre na tũkiranagĩrĩrie tondu kũrekanĩra nĩkuo kũrehete thĩna na ndũngĩrekera mũndũ ũtamwendete na ndũngĩnjĩra nĩ wendete Ngai ũtendete mũndũ ũcio ũngĩ Ngai ndũmũĩ Ngai nĩ roho na ndũmuonaga nĩ ũndũ wa ciĩko ciake no mũndũ ũyũ mũriganĩtie nake ũramuona rĩ umuonaga ũkaigua ta ũgũtahĩka wamũrora ũguo ũkarigwo rĩu nake ũyũ atũragia thĩ kĩ tiwe mũigĩte thĩ no nĩ ũraigua ũru na nĩkĩo ũrona maũndũ mathũkĩte biũ ũgakora ciana negenyũku ũgakora ciana nemi ũgakora maũndũ maritũhire wathiĩ kũhoya ona ndũraigua ta ũrathiĩ through tondu roho wa Ngai nĩ atũraihĩrĩirie na rĩkorwo twetĩkĩra gũcoka magongona-inĩ ma Ngai ma njĩra tũthaithe Ngai ta ũrĩa andũ a Nineve mekire rĩrĩa matwarĩirwo ndũmĩrĩri makĩrwo nĩ gũkũninwo itũra rĩao matigaria thikũ 40 itũra rĩa Nineve rĩng'aũranio kinya mũthamaki wa bũrũri ũcio rĩrĩa aiguire ndeto icio ehumbire ikũnia magĩthaitha Ngai na itũra rĩtiang'aũranirio na ũrĩa watũmĩtwo agĩcoka kũrakara tondu Ngai nĩ ahonokanagia akĩmwĩra na ngũĩ na nĩkĩo ngũregete gũthiĩ atĩ we nĩwe ũruti koguo gatiga gwĩka na ũũru tũĩ atĩa kana no tũgarũrũkĩre Ngai niĩ hakwa haku na nĩgetha tũthondekere maũndũ kuma o mĩciĩ-inĩ itũra-inĩ na kanitha-inĩ na bũrũri-inĩ mwathani agocwo tũngĩthaitha Ngai na mana ti itherũ na tũhere o ta ũrĩa Daudi nake onire mehia make akĩra Ngai ndagũthaitha kaba tũgwe moko-inĩ maku gũkĩra moko-inĩ ma mũndũ tondu we nĩ ũrĩ tha tũgwe moko-inĩ ma Ngai tũtige kũgwa moko-inĩ ma mũndũ na tũtige kwĩhoka thirikari tondu thirikari ndĩtũteithia no twetie ũteithio witũ na igũrũ ndume ĩno ĩiyũrĩte bũrũri witũ Ngai witũ no egũtũninĩra tondu nĩ Ngai wĩna hinya nĩ Ngai ũhotaga nĩ Ngai wĩkaga magegania anagwĩkĩra ananjĩkĩra na ndacenjagia ũrĩa arĩ nĩguo agũtũra na egũtũra ũguo nginya tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Bwana asifiwe. Ngai arogatho na ũndũ wa ciugo ciake cioka na njĩra nene ũguo nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheane indo iria tũkire nacio nyũmba-inĩ ya Ngai tũkĩheo rwĩmbo nĩ kwaya.
Mwathani Ngai indo ici twakurutira na ngatho ithe witũ wa matu-inĩ kuma ngoro citũ thĩinĩ nĩ tondũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũyũ nĩ ũtugi waku na tũrĩ na ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra atĩ Ngai ithe witũ indo ici nĩ igũgũtĩithia. Mwathani Ngai indo ici ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ikũhũthĩka Jehova kũrathima angĩ na atĩ Ngai ithe witũ indo ici nĩ igũtwarithia wĩra waku na mbere ithe witũ wa matu-inĩ. Nao ndungata ici ciaku Mwathani ya kwĩrutĩra twakũhoya na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũmarathime na wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ kũiyũrĩrĩria kĩgĩri kĩao ithe witũ wa matu-inĩ Mwathani, nĩ tondũ we Ngai ithe witũ wĩ mwĩhokeku na warĩa matarĩ Jehova. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ we nĩ ũmoĩ na tondũ wĩ mũheani onao ithe witũ wĩtĩkĩre kũmarũmbũiya. Nĩ wege na ũtiki-inĩ wa Kristo twahoya na twĩtĩkia. Ngai tũthiĩ na mbere na kũhoya. Ngai mwega na mũtugi nĩ twakwambararia Jesu mwega na twagũtĩĩa mũno. Wĩhokeku waku nĩ wa tene na tene ithe witũ wa muoyo. Twakũnengera Ngai ithe witũ ndungata ciaku makiumagara Mwathani. Ũtwarane hamwe nao mĩtũrĩre-inĩ yao mũthenya Mwathani. Tũgitĩre Ngai kũrĩ maũndũ mothe thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani. Cothereria Ngai ithe witũ kũrĩa aingĩ hamwe na biacara. Kũrĩa aingĩ maikũrũkaga Nairobi Mwathani na angĩ magathiĩ kũndũ kũnene mahĩtũkĩire o kuo. Rehe thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani. Ndũkareke Mwathani ona ciana citũ rĩu irorete Mwathani kuma midterm nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere Mwathani. Kiumia kĩu gĩgũka na angĩ makorwo magĩũka midterm mũthamaki. Ndũkareke ũru ona ũrĩkũ ũhutie bũrũri ũyũ. Nĩ twaria kiugo kĩa ũhotani thĩinĩ waguo. Nĩ twaria kiugo kĩa ũhotani ona gĩa ũtoria. Jesu mwega tũiguĩre tha. Jesu mwega rathima bũrũri ũyũ witũ na njĩra ya mwanya. Jesu mwega gitĩra na ũgitĩri waku ũrĩa umanaga na igũrũ. Na nĩgetha tũke kiumia gĩothe gĩ thayũ na mĩtũrĩre itũ yothe. Gũtikanagĩe na ũndũ ũgatũma bũrũri ũyũ ũtuĩke atĩ ndũrarutwo wĩra Mwathani. Na nĩgetha ikonomĩ ĩrĩa Ngai ithe witũ ĩrageria gũcokererio ĩgĩe na handũ Mwathani ha kwambatĩra. Na rĩu mũthamaki mwega nĩ twaneana ndungata ici ciaku na kũrĩ we. Na twakũhoya Mwathani ũmairigĩre na hinya wa thakame yaku. Twagũthaitha ũrehe thayũ mĩciĩ-inĩ yao kĩrĩa gĩothe kĩna ũritũ ũingĩrĩre. Na nĩgetha meonagĩre ũteithio kuma kũndũ gwaku gũtũũgĩru. Na rĩu Ngai aromũrathima mũkiumagara. Aromũrĩithagia na aromwĩkaga maũndũ ma ũtugi. Ngai aromũkinyagĩria wega wake. Ngai aromũheaga indo cia kũmũigana. Ngai arotheremagia mawĩra manyu. Ngai arotũmaga mũgĩe na thayũ mũgĩũkĩra na mũgĩkoma akamũhe toro. Ngai arotuga na mũtugĩra wake wa mwanya. Ona ũteithio na ũrĩithio ũrĩa ũtangĩtaũka mũndũ wa thĩ. Na nĩgetha ona gwĩciria kwanyu gwiki gũtikamũigane. No muongerere hinya na wega na ũhoti wa Ngai. Ngai aromũingatĩra guoya wa mĩthemba yothe. Tondũ andũ arĩa othe mekuo marĩ o rungu-inĩ na ũgitĩri-inĩ wake. Na we na hinya wa gũtũtoranĩria. Ena hinya wa kũiga bũrũri ũyũ na thayũ. Ena hinya wa gũtũhe maũndũ mothe mega. Ena hinya wa kuonania wathani ũrĩa wagĩrĩire. Ena hinya wa gũtũtungatĩra ũtukũ na mũthenya ategũcũnga na atekũhĩtwo nĩ toro. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe. Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru. Kĩrogĩa na inyuĩ. Na kĩrotũrania na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Anjerere irathimo nyingi ndehokaga kiugo gĩake moyo wakwa wothe. Thank you. Hau niho twakinya muthia wa service ũmũthĩ. Nazareth nĩ mũrorio mũtithie nĩ mũnene wanyu thutha wa gĩthomo. Kwaya tũhei rwĩmbo kana praise and worship. Maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ a Ngai na mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrĩ mĩambato na mĩkũrũko. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ aiguaga akinyĩte mũico agakua ngoro kana ikorwo kĩrĩgĩrĩro. Nĩ kũnyarirĩka ona gũthĩnĩka no gũkena nĩ ũrĩa
Ucio niwe mugiginyani, agiginyani nimegwatagira kiahinya. Ikayogeretie maigana ukaremwo gukirogerie. Uhoete kwĩrindana nduonete macoki, ndũgatigithĩrie na mbere na kũhoya. Ũrotete iroto cigana ndũgaikare hau no ũrote rĩngĩ. Ndũgatigithĩrie, ndũgakue ngoro, giginyana tu, agiginyani nĩmegwatagĩra kĩ. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, ũrĩ mwega, Ngai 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 ũrĩ mwega, ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Sarora